Nĩ ndĩramũĩ ũgwĩtwo wa Maitha. Ĩĩ, na poleni sana family yao, ndĩramwĩthĩra mekũrĩa gatumbo. Ĩĩ, wa Maitha ararĩ o mũrata witũ na ithuĩ. Na nĩ wakĩikara Benjamin Wangari. Ĩĩ, mathiko ma baba wao nĩ rũciũ kũrĩa Ndimũ. Oh, rĩu rũciũ. Ĩĩ, Ndimũ farm kũrĩa Elbagon. Ah, tũngĩona ihinda nĩ tũkagurũka kuo. Asante sana. Thank you, Njoroge. Haya. Haya. Okay. Good. Thank you muno harĩa hothe ũrĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Nĩ rĩakinya ithaa rĩa kerĩ rĩa kwaranĩria. Niĩ ngũrehagĩra andũ marĩ na maũgĩ matiganĩte, tukagĩa na ndereti citiganĩte nĩgetha tũkanorana kũhĩtũkĩra Inooro TV. We nĩ ũndeithagĩrĩria mũno na ciũria o ũndũ ũmwe na mawoni hĩndĩ ĩrĩa twarehe mũgeni kana hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ na ndereti ya mũthemba o ũrĩa ĩngĩkorwo ĩtariĩ kũhĩtũkĩra 2248, nĩyo namba itũ ya SMS gũkũ kwa Inooro TV. Ndĩrenda tũrore maũndũ megiĩ gĩthomo, maũndũ megiĩ igeranio, maũndũ megiĩ gĩthurano, ona maũndũ megiĩ ũteti. Nĩkĩ? Tondũ nĩ njũĩ twĩna ciana cirĩ thĩinĩ wa thukuru, twĩna ciana na maũndũ maya ma kĩũteti nĩ maingĩrĩte nginya kũrĩ ciana. Nĩ ũkũigua ciana igĩkararania ikĩrana kũhana gũtariĩ na maũndũ ta macio. Kĩgeranio nĩkĩo gĩkĩ nĩ kĩroka, gĩthurano ningĩ nĩkĩo gĩkĩ. Twĩna maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri na mothe nĩ maitũ, na mothe ndĩreciria gũtirĩ ũndũ ũtekũhinga na gũtirĩ ũndũ ũtegwĩkĩka. Gĩthurano nĩ tũgwĩka na ciana kĩgeranio nĩ igwĩka na Kenya nĩ ĩkũgacĩra makĩria. Twĩna mwarimũ Joseph Nyũtũ wa Ngũgĩ, nĩ wa kuma thukuru wa irĩtu wetagwo St Michael's Girls High School, ũkoragwo kũrĩa mwena wa Keno, kaunti-inĩ ya Murang'a. Reke tũnyitanĩre nake, na ũngĩkorwo na kĩũria njĩra no ĩrĩa ya SMS. Mwarimũ, kwerwo atĩa? Kama gũtirĩ na ũru. Nĩguo. Ĩĩ. Murang'a mwatũkĩria kĩ? Murang'a nĩ kũrarĩ na mbura last week. No rĩu thikũ ta 2 gũtiurĩte. Na gũkĩrĩ na thayũ. Ĩĩ, nĩ tũgũkenera Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. St Michael's nĩ kwega? Kũu nĩ kwega. Jesũ nĩ atũmenyereire. Tũkamũcokeria ngatho. Ĩĩ. Gũkorwo na arutwo ta igana? Twĩna arutwo ta 700 ũguo. Ĩĩ, ma kĩndũ. Kuma kĩrathi gĩa form 1 nginya form 4? Form 1 nginya form 4. Nĩguo. Nĩ arutani? Arutani twĩna ta 30. Ĩĩ, nĩ hega ũguo. Yes. Ũthomithagia ithomo rĩrĩkũ? Niĩ thomithagia Gĩthwaĩri. Ĩĩ, na no tũrĩrĩtwo gũthomithia CRE, no mũno mũno nĩ Gĩthwaĩri. Ĩĩ, thomithagia. Ĩĩ. Thukuru ĩno ĩkaga atĩ hakinya nĩ maũndũ megiĩ gĩthomo, hakinya nĩ maũndũ megiĩ igeranio, na maũndũ ta macio? Nĩguo, nĩ twĩkaga wega, no nĩ ũrakĩmenya gũkĩringanaga na mwana bidii yake. Koguo maita maingĩ niĩ njugaga mwana nĩwe performaga, ona angĩkorwo makĩangĩrĩtwo nĩ gũkĩona thukuru ĩgĩkaga atĩa, no mũno mũno mwana we mwenyewe ekĩre bidii yake, na ũrĩa wakĩruta wĩra na kĩo nĩ ekaga wega. Ĩĩ. Njiguaga gũkĩrwo atĩrĩrĩ atĩ gĩthomo kĩa mwana gĩkoragwo kĩhana ta nyũngũ ĩ riko ũrĩa ĩtiragĩrwo nĩ mahiga matatũ. Hena mwarimũ, hena mũciari, na rĩu nĩ harĩ na mwana we mwenyewe. Ta thathaũra makĩria. Ũhoro ũcio nĩ wa ma, tondũ mwana ena wĩra wake wa kũruta, mũrutani arĩ na wĩra wake wa kũruta, na mũciari arĩ na wĩra wake wa kũruta. Tondũ nĩ ũkĩndehere mwana we mũciari, mwana ũcio nĩ ũkĩambĩte ũkamũrera, tondũ niĩ ndĩkĩrĩ secondary school, ũgaikara nake mĩaka ta 13, mĩaka 14, ona gũtuĩka nĩ akĩgerete harĩ arutani arĩa angĩ a primary school. Koguo we mũciari, kũrĩ lessons mwana aneagwo nĩ mũciari ona atanagĩthiĩ cukuru, na rĩrĩa mahingĩte, mũciari arĩ na wĩra mũingĩ mũno wa kũruta harĩ mũtũrĩre wa mwana. Getha ũkĩndehere mwana ũcio akorwo ena mĩtugo arutĩtwo, niĩ ndoka no gũka ngũka kuongerera, na agakorwo akĩmenya akĩnjĩtigĩra niĩ ndĩ mũrutani, nawe nĩ aragwĩtigĩra we mũciari. Nake mwana akĩrĩ na wĩra wake wa kũruta. Twamũthomithia, no mũhaka wĩra wake agĩthiĩ arute, akorwo nĩ revision nĩyo kwĩĩkĩra mawĩra marĩa tũkũmũnene gũthiĩ arute. Koguo ũguo wakĩgweta nĩ ũhoro wa kuua mahiga macio matatũ, na rĩmwe rĩngĩehera nyũngũ ĩyo ndĩngĩhĩa. No kũgwa. Nĩ kũgwa nĩ haragane. Nĩguo. Ũteti ũyũ wĩ bũrũri-inĩ, kambĩni ici ci bũrũri-inĩ, maũndũ ma ithurano nĩ mamũhutĩtie thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo? Mũno mũno, tondũ Kamau, ũngĩenda kũmenya thĩna ũrĩa twĩ naguo, especially ta arutani, nĩ wambe ũkorwo na wĩke a short comparative analysis ya wone mwana ũrĩa ũrarĩ kuo rĩrĩa ithuĩ tũrakũraga. Kana tũrarĩ cukuru na mwana ũrĩa ũrĩ kuo rĩu mwana ũrĩa ũrĩ kuo rĩu mwana ũrĩa ũrĩ kuo rĩu nĩ tuge mbere makorwo maciaragwo marĩ anini ithuĩ ndũ twaciaragwo tũrĩ aingĩ ũgakora rĩngĩ twĩ 10 ta gwitũ twarĩ ta 8 ũguo na koguo discipline mũciĩ nĩ yakoragwo igũrũ tondũ mũciari ndetigĩraga atĩ egũtandĩka ũrakare atĩ nĩ egũkorwo tondũ kũrĩ angĩ ta 8 akenu koguo ndamakagio nĩwe atĩ ona ũngĩrakara no rĩu tũraria ũhoro wa mwana ũciarĩtwo e wiki kana ciana igĩrĩ mũciari angĩkĩ ma discipline hanini amakunyage kana amahũre marakare mũciari nĩ ekũigua na thĩna rĩu koguo tũrareherwo mwana mũritũ mwana ũreretwo ate kuhinyĩrĩrio mũno maũndũ ma discipline ĩrĩa twĩkagwo gũgacoka rĩu ningĩ gũka kĩũndũ gĩa ũteti atĩ ũndũ ũrĩa we wenda we ũĩ ũguo ũrenda nĩguo ũrenda na waga kuona ũguo ũrenda ũgathiĩ ũgakiuga haki yetu na ũkaumĩra bara tũkĩrĩ na thĩna tondũ rĩu ona mwana kũmuonithia atĩ nĩabataire gũikara ũrĩa we nĩ haki yake gwĩka ũrĩa arenda tondũ nĩakĩonete ona ũteti andũ maigaga nĩ haki yao hĩndĩ ciothe na mwana ũyũ ndarenda kũmenya haki cia arĩa angĩ oĩ we haki yake koguo gũgakorwo gwĩ kũritũ mũno thĩinĩ wa macukuru na rĩu ningĩ ũhoro wa gũtuĩka tũtiramenya ona wa ciana nĩ iratinda igĩtũria rĩu kĩgerio no gĩgekwo nĩ gĩthurano no gĩgekwo rĩu tũgakorwo tũrĩ na mathĩna ndũrahota kuga wega tondũ you are just a teacher ndũngĩkĩhota kuga wega no nĩ twĩtĩkĩtie gĩthurano nĩ gĩgekwo no tũkĩrĩ na ũhoro ũcio wa gũkorwo kwĩna kizaza kĩu gũtirĩ mũndũ ũramenya nĩ atĩa iũndũ icio tũgakorwo tũtirĩ settled kũruta wĩra ũrĩa twagĩrĩire no tigo kiuga atĩ inyuĩ mwarimũ Nyũtũ atĩ mũtirakĩarĩria ciana nĩ ũndũ wa kĩgeranio nĩ tũramaharĩrĩria tondũ nĩguo nĩho ndagwĩta ithuĩ tũtitithuĩ tũkũmenya ũrĩa gĩthurano gĩgekwo tondũ gũkĩrĩ na arĩa makũbanga maũndũ macio koguo ithuĩ rĩ twĩtĩkĩtie maũndũ megũthiĩ ũrĩa magĩrĩire na kĩgerio no gĩgwĩkwo na koguo tũramaharĩrĩria nĩgetha mageka kĩgerio tondũ nĩtwĩtĩkĩtie nĩ gĩgekwo rĩu thĩna nĩ ciũria icio maratinda magĩtũria na rĩu ndũngĩhota gũkiuga na nĩtũgĩtukanĩte kwĩna ciana cia arĩa maraiga gũtigekwo gĩthurano na twĩna ciana bado cia arĩa maraiga nĩgwekwo gĩthurano o ndũngĩhota gũthiĩ rĩu uge atĩ nĩgĩgekwo tondũ waigua ũguo ciana cia arĩa cia mwena ũrĩa cia mwena ũrĩa ũngĩ nĩmũkũgiana rĩu ta hau mwĩ mũrutani ũngĩka atĩa rĩu ta hau wĩ mũrutani ũmeraga tũtikwenda kwaria ũhoro wa siasa kĩrĩa tũgwĩka we wĩ mũrutwo wĩharĩrie wĩra waku nĩ gũthoma na anyway we ta mũrutwo ndũkĩrĩ kura unabataire kwaria ũhoro wa siasa kana gwĩciria ũrĩa gũgekwo we wĩharĩrie kĩgerio weterere na twĩtĩkĩtie kĩgerio nĩ gĩgekwo na ũhoro wa ithurano ũtige gũtũria tondũ we ndũkĩrĩ handũ ũrokĩra ũhoro wa ithurano ũhana mũrutwo nĩguo wagweta ũguo ndaririkana ona gwakwa nĩ njũragio atĩ rĩu Jubilee nĩ kĩ NASA nĩ kĩ koguo kaũndũ kau nĩ kaingĩrĩte nginya kũrĩ ciana mũno nĩ tũmahũrĩrĩrie ũhoro mũno nĩ ũrona ta gĩthomo gĩgũthũkia ciana igĩtige gwĩkĩra meciria mao gĩthomo rĩu cianjie gwĩciria ũhoro wa NASA na ũhoro wa Jubilee well nĩ Kamau ngorwo ndĩ optimist ndigwĩciria ciana nĩ igũthũka kĩrĩa tũgwĩka nĩ tũrabatara kũruta wĩra mũingĩ mũno tũrĩ ta arutani na aciari ona atongoria kũhĩta ciana meciria mao matikaume kũrĩ gĩthomo mathiĩ kũrĩa kũrĩ siasa kũrĩ maũndũ ma ũteti kũrĩ maũndũ ma ũteti tondũ maũndũ mau matikĩmegiĩ directly ona gũtuĩka no marakĩenda kũmoria tondũ TV no marakĩona ngathĩti no marathoma no rĩu tũgeria gũkĩmonia inyuĩ mũtirĩ na kura koguo ũhoro wa siasa mũtige mũno na maũndũ macio ningĩ njigua ũkĩrwo ũteti nĩ ũhutagia kũndũ guothe nĩguo no ũrĩhutia ona hakinya rĩngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrĩa ciana icio cigĩikara na maũndũ ta macio no twĩhoke atĩ nĩ gũgũkorwo kũrĩ na thayũ na maũndũ maya mothe nĩ megũthira wega koguo ũhoro wa kũhĩta mwana mwana ahĩtagwo atĩa mwana ahĩtagwo tondũ mwana nĩ njugaga mũrutani ahana ta mũrĩithi wa mbũri baba njĩraga makĩrĩithia gũtiagaga no mũhaka kũrĩgĩa na mbũri ĩrĩ ĩrĩrũga rĩngĩ ĩthiĩ kwene na koguo mũrutani wĩra wake nĩ gũikara ũkĩroraga tondũ mwana ta rĩu Kamau tũkoragwo na assembly thukuru ciothe every Monday and Friday na gũtirĩ hĩndĩ kwĩragwo maũndũ mageni tondũ mũndũ mũnini nĩ ariganagĩrwo na ihenya mũno nĩ gũikara akĩririkanagio every now and then ũkamũririkania koguo nĩkuo ndaiga kũhĩta wona nĩ arathiĩ kũra ũkamũcokia raini one tondũ mũndũ mũnini aikaraga akĩũraga no nĩguo mũndũ mũnini rĩmwe nĩ ũraga nĩ tondũ hihi ona wa ũnyinyi wake no society ĩna itemi rĩrĩkũ society ĩna itemi inene mũno thĩinĩ wa Kũhĩta. Tondũ nyonaga rĩmwe mwarimũ Nyũtũ ta tũmũtigagĩra wĩra mũritũ mũno mũno, tũgatiga mwana na mwarimũ nginya ona hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maũndũ maritũ ta maya marĩ kuo, mwarimũ nĩ agũkũmũ society kana tera na no nyende ũmĩarĩrie society. Ũhoro ũcio nĩ mũritũ mũno wa gwĩta wa society, na nĩ ũritũhĩire mwarimũ wothe harĩa arĩ mũno, tondũ ta rĩu nyonaga tũngĩkorwo na issue ya discipline, mũciari na mũciari akĩrĩ part ya society, kĩrĩa ateng'eraga mũno gwĩka nĩ kũrora kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe rĩ, nĩ haingĩhota kũraumu mwarimũ, nĩ haingĩ blame mwarimũ, tondũ nĩ twahanĩte twĩtigĩrie ciana citũ. Ndũrenda kũmũrora maitho ũguo mwĩre we nĩwe ũhĩtĩtie, ũrenda kuga mwarimũ, ona maita maingĩ kamau twĩtagwo tũmĩarimũ, kamwarimũ kau nĩ gekũnyona. Rĩu tũgakorwo society ĩna thĩna. Ningĩ mwarimũ wa ũmũthĩ ndanetwo gĩtĩo ta mwarimũ ũrĩa wa hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twathomaga. Nĩ ngũririkana tũgĩthoma mwarimũ actually ona ũngĩonire akĩrĩa nĩ wathiaga kwĩra arĩa angĩ ndona mwarimũ akĩrĩa, tondũ arĩ mũndũ very special. No rĩu mwarimũ wa ũmũthĩ ndanetwo gĩtĩo nĩ ũndũ wa maũndũ mau ũraiga ma society, kamwarimũ kau nĩ gekũnyona. Rĩu society ĩna wĩra wa gwĩka, getha njokie kĩũria gĩaku, ĩna wĩra mũingĩ mũno wa kũruta, yonie mwana, tondũ kĩrĩa kĩratũma wone kwagĩte andũ gũtĩana ona na gũkũ nja nĩ tondũ tũtithomithĩtie ciana gũtĩa andũ arĩa angĩ. Mũndũ wothe ũgũkĩrĩte either na mĩaka kana na experience, na mbere nĩ mwarimũ, tondũ authority ĩrĩa ya mbere mwana acemanagia nayo aima mũciĩ nĩ ya mwarimũ. Society yonie mwana ane mũrutani gĩtĩo. Society yonie mwana mũrutani tiwe ũbataire gũtuĩka kũblame rĩrĩa mwana agagwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Na society ningĩ nyamũ ĩno ya gũtuĩka atĩ mwarimũ rĩu ona nĩ agiririo kĩboko, nayo no ĩtũmĩte maũndũ makorwo magĩthũka mũno thĩinĩ wa macukuru. Koguo society ĩna maũndũ maingĩ mũno ma gwĩka. Wakorwo nĩwe wĩ mũciĩ ũkeraga mwana waku ona angĩkunywo nĩ mwarimũ, ndingĩkĩrũgama haha, ndingĩũka haha mbere ya National TV njuge atĩ mwana nĩ abataire gũkunywo tondũ gũtiagĩrĩire. No ũgakĩonagia mwana waku atĩ kĩndũ kĩa mbere angĩkorwo nĩ aneo ihera rĩa mũthemba ũrĩa angĩneo, mbere araheo nĩkĩ? Arĩa angĩ marĩ ciana okorwo kĩrathi kĩao nĩ ciana 40 rĩ, we nĩkĩ gĩtũmire oke atuĩke wa kũneo ihera rĩu na ti arĩa angĩ? Ũgatiga mũno wĩ mũciari kana members of the society kuona mahĩtia ma mwarimũ, tondũ tũtigũteithia mwana. Nĩguo, thengiũ mũno mwarimũ Nyũtũ. Ndona kĩgeranio gĩa KCSE mũkanjĩrĩria mweri 6 mweri wa Novemba, na nĩ njũĩ St Michael's Girls High ĩno ũtongoragia kũrĩa Keno, nĩ mũreharĩrio na inyuĩ no mũgeka kĩgeranio gĩkĩ, na nĩ hakĩrĩ na mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩ ministry ya gĩthomo o ũndũ ũmwe na andũ a ithurano aigeranio sorry megwĩtwo NEC. Nĩ mũiganĩire na ũrĩa kũrerwo kana ũrĩa gwĩkĩrĩtwo? Tũkĩhoka atĩ nĩ tũgeka kĩgeranio, na ndirona kĩgiria niĩ tũtikwaga gwĩka, na nĩkĩo mũthenya ndauga twarie cia gĩthomo. Nĩguo tũtikwaga gwĩka, twaririe mũno, tũtikwaga gwĩka kĩgerio bwana Kamau. Mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩ CS ũrĩa ũrĩ kuo wa gĩthomo Dr. Fred Matiang'i nĩ mĩtaratara mĩega mũno, tondũ nĩ mĩtaratara ya gũtũma gũtirĩ hĩndĩ mwana agatuĩka atĩ grade ĩrĩa anyita nĩ ene ti yake, nĩ kĩrĩa gĩ gĩaku. And I think nĩ tũrakena mũno ithuĩ andũ arĩa tũrĩ macukuru-inĩ nĩ ũndũ wa kuona gĩthomo rĩu nĩ kĩrathiĩ kĩgarũrũkĩte nĩ ũndũ wa mĩtaratara ĩyo ũragweta ya igeranio ũrĩa cirekwo, tondũ tũrarĩ na kĩbi cia mbere nĩkĩũĩ mwaka wa 2016 ũrĩa gwathire, ũkaigua macukuru mao manyitaga 100, ũkaigua rĩngĩ ona matinakinya 10. Kũrarĩ na thĩna tondũ ti cukuru ciothe irahotaga kũiya kĩgerio, na maita maingĩ iria nene nĩcio irahotaga gũkorwo cirĩ na cionete kĩgerio. Rĩu mĩtaratara ĩyo nĩ mĩega mũno tondũ nĩ mĩtaratara ya kũrehe equality, na grade ĩrĩa wanyita ona wĩ mwana ũkamĩtĩagĩra tondũ nĩ ũramenya ĩyo nĩyo yaku. Koguo we are in full support ya mĩbango ĩrĩa ĩkĩrĩtwo. Ndĩ mũtongoria wa NASA Mheshimiwa Raila augire ona kĩgeranio kĩngĩtĩrio ciana itigũkua. Mwaiguire atĩa mũrĩ ta arutani? Nĩ twacurirwo tũrĩ ta arutani na tũrĩ ta aciari, tondũ well niĩ ndĩ mũndũ mũgima, ka ndĩ mũteti ka ndĩ mwarimũ rĩ, no nyone kĩgerio kĩu kĩa 8 kana kĩa form 4 ta atarĩ ũndũ mũnene, no harĩ mwana. Na hau nĩho difference ĩrĩa ya mũrutani na rĩngĩ the other professions, tondũ mũrutani nĩ ahotaga gwĩcokia akeĩkĩra iratũ-inĩ cia mwana. Ta rĩu niĩ ndaririkanire hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ ndeka kĩgerio gĩa primary kana kĩa form 4, ngĩimagine njĩrĩtwo atĩ ndigwĩka, Nĩ ũndũ wa maũndũ niĩ matarĩ handũ marahutia tondũ ndĩkĩrĩ ta mũrutwo wa class 8 kana form 4 gũtirĩ handũ niĩ mũndũ gũthurwo kana kwaga gũthurwo niĩ tũrakĩhutania nake no ũndũ ũcio ũgakĩrwo nĩ ũndũ very important na ũngĩthamio ũndũ ũcio na performance yakwa no ĩtuĩke affected. Koguo nĩ ndaigire ndacaya na ngĩrigwo ta gũthiaga atĩa no ngĩcoka ngĩmenya maita maingĩ nĩ gũkĩrĩ ngathĩ iria ithiagwo ũgatuĩka mwana mũciari guka. Rĩu rĩngĩ mũndũ no akorwo aikarĩte mũno kuma rĩrĩa ciana ciake ciarĩ cukuru akariganĩrwo nĩ tũmaũndũ no nĩ twaturirwo. Rĩu ciana mũraciharĩria atĩa ona ta gũkũ St Michael's Kasai maũndũ-inĩ marĩa marĩ kuo atĩ nĩ tũrathiĩ thurano kwĩna rugarĩ wa kĩũteti na kĩgeranio nĩ kĩroka nĩ kĩrathomeka? Nĩ kĩrathomeka tondũ ta rĩu ithuĩ gwitũ ciana ciothe nĩ boarders. Koguo matitukanaga mũno na aciari. Na rĩu no nĩ ithuĩ mangĩthoma no maũndũ marĩa mangĩthoma rĩngĩ magathĩti-inĩ. No nĩ tũgeragia mũno kũmera tũtikwenda kũigua makĩaria ũteti kũu tondũ ithuĩ cukuru itũ nĩ tũtukanĩte o ta ũrĩa ngũkwĩrĩte hau kabere twĩna ciana cia mĩrengo yothe ya kĩsiasa na nĩ tũmeraga tũtikwenda marie siasa ona makĩinũka nĩ twĩraga nĩ twandĩkagĩra aciari na tũkamera matikarĩrĩrie maũndũ ma siasa na ciana tondũ ciana o ta ũguo ndĩragweta maita maingĩ mũno itirĩ na kura. Koguo tũramaharĩria tũkamera siasa ti yanyu, siasa ĩna arĩa marahũra, inyuĩ wĩra wanyu nĩ gũthoma na kwĩharĩrĩria kĩgerio materials iria tũmũnete cia revision mũcihĩtũkĩre arutani anyu kĩrĩa maramwĩka maramũtongoria mwĩthiĩ mwĩkĩte maũndũ macio na ũhoro wa siasa tũtikwenda macukuru-inĩ. Thengiũ mũno mwarimũ Nyũtũ. Na ndĩrona cukuru nyingĩ ikũhinga weekend ĩno nĩguo yani ciana iria citagũkorwo igĩka kĩgeranio githĩ tiguo? Tondũ ta rĩu nĩ ndona mũndũ ũmwe ũgũtonya ũkabia kũrĩa Kiambu akĩnjĩra kwao marahinga Tuesday next week nĩguo na nĩnjũĩ cukuru ingĩ cikahinga rũciũ na Juma ciana cinũke. Ciana nĩ igũka mũciĩ nĩguo mũciari nake no arathumbũka biacara ĩ thĩ nĩ tondũ wa ũteti ũyũ. Mũciari no arethumbũra ngoro nĩ tondũ wa gĩthurano gĩkĩ kũratuĩka gĩkuo gĩtirĩ kuo gĩkuo gĩtigekĩka. Nĩguo ũngĩtũtara atĩa rĩu ithuĩ tũrĩ ta aciari we wĩ ta mũrutani ciana ici cioka mũciĩ kĩhinda-inĩ gĩkĩ? Ciana ici cioka mũciĩ na iroka rũtha rũraihu ma mĩeri o ĩrĩ na tũmatukũ tũigũ. Ciana ici cioka mũciĩ no njũrie aciari ndĩnyihĩtie mũno. Mwana ũyũ meciria make nĩ hĩndĩ tũrathiĩ tũmathondekete nĩ tũtige kũmathobora na ũhoro wa siasa. Reke mwana ũyũ tũmuonithie atĩrĩrĩ na tũmuonithie mũtongoria ũrĩa andũ a Kenya mangĩtua mathure rĩ tũmwĩtĩkĩre ithuothe tondũ nĩ ma tũrĩ communities nyingĩ thĩinĩ wa Kenya no gũtirĩ hĩndĩ tũngĩgĩtuĩka atĩ twĩna atongoria a bũrũri 43 kana 40 I mean kũringana na o andũ makorwo mena mũtongoria wa bũrũri kũringana na kabira na kabira tũmarute metĩkĩre matigage kwenda gwĩciria mũno atĩ bũrũri ũgũkorwo wĩ mwega kũringana na mũndũ wa kwao kana mũndũ ũrĩa umĩte rũrĩrĩ rwake nĩwe watuĩka mũtongoria. Tũcoke tũmarute atĩrĩrĩ metĩkĩrage gũcindwo tondũ gĩthweri kiugaga asiyekubali kushindwa si mshindani. Rĩu tuonie ciana citũ nĩ wega mũndũ rĩrĩa angĩkorwo nĩ ũkũgeretie ũndũ warema wacindwo nĩ mũndũ ũngĩ tondũ no mũhaka namba ĩmwe akoragwo arĩ o ũmwe. Nĩ muonaga maũndũ ta macio cukuru mwana kũrega gwĩtĩkĩra nĩ acindwo? Na maũndũ marĩa mekwo ma ũteti nĩ maratũma mũno ciana ikorwo rĩu na kĩũndũ kĩu ndarenda gũtua gwĩtĩkĩra nĩ acindwo. Ta rĩu no ũkorwo ũkĩdeal na issue ya discipline ũigue mwana wakorwo rĩngĩ kĩzio nĩ ĩrehirwo kũrĩ we na wakĩherithio ũrĩa ũkũhĩtĩtie ũyũ ũngĩ nake akamenya agathiĩ ageka maũndũ mangĩ na kũu onakorwo rĩngĩ nĩ ũkũbatara kũruta wĩra mũnene mũno ũmenye nĩwe. Ta rĩu no athiĩ maĩ ũrĩrĩ wa ũrĩa ũkũmũtwarĩte kũrĩa wabici agetha tondũ ndarĩ aretĩkĩra gũcindwo. Rĩu iũndũ icio ciĩkuo na nĩ njũru mũno. Aciari no ndĩmahoe ndĩmenyihĩirie magerie kuonia ciana itige ciĩtĩkĩrage rĩrĩa wacindwo gũcindana tondũ nawe angĩkorwo no wende rĩrĩa ũgacindana andũ metĩkĩre nĩ wamacinda rĩ nĩ ũbataire gwĩtĩkĩra onawe nĩ wacindwo. Macoke makĩmenye ũrĩa megũikara nao tondũ ciana gũikara mĩeri ĩrĩ mũciĩ nĩ ihinda iraihu mũndũ wĩtwo Kamau. Marore ta mũrutani no mũhaka njuge marorage nĩ mona mahinda ma gũcokera maũndũ marĩa mangĩkorwo ma gwĩthoma thoma no mũno mũno mamere siasa na aciari matige kũ discuss siasa na ciana thĩinĩ wa mĩciĩ. Wakorwo nĩ ũkwaria ũhoro wa siasa mwarie na andũ arĩa maikagia kura ciana tiganai nacio ciana ici nĩ citũ rekei ikũre wĩra wacio nĩ gũthoma na nĩkĩo tũmarutaga mĩciĩ rĩngĩ tũkamatwara cukuru na twĩna mawĩra mangĩruta mĩciĩ no tũkae tũtikwenda matũrutĩre mawĩra macio tũkwenda makorwo cukuru magĩthoma nĩ ũndũ wa rũciũ na ihinda rĩa siasa rĩakinya rĩ makahũra kũringana na ũrĩa magakorwo makĩona hĩndĩ ĩyo. Ũgĩkora mũciari akĩra mũndũ ũrĩa nĩwe mwega nĩ wa kabira yanyu ũrĩa ti mwega ti wa kabira yanyu hau atĩa? Which is ũndũ ũcio nĩ very unfortunate tondũ tũtiraka Kenya ya rũciũ, Kenya ya andũ othe na Kenya nĩ itũ ithuothe Kamau. Na nĩ njĩra ciana maita maingĩ mũno na andũ arĩa rĩngĩ tũngĩaria nao atĩ gũtirĩ mũndũ wathurire gũciarĩrwo ha. Ta rĩu niĩ njaragia Gĩkũyũ tondũ ndaciarirwo nĩ Agĩkũyũ. Korwo ndaciarĩirwo kũndũ ta Kisumu ingĩaragia Kĩnjaruo ngiuga ngiuga njũkĩ nĩ ngi nene omera ingĩaragia rĩu maũndũ ta macio you know. No rĩu rĩ tondũ ndekorire ndaciarĩrwo Mũrang'a na kĩgũtuga ndathurire gũciarĩrwo kuo rĩ nĩkĩo njaragia Gĩkũyũ. Koguo tũneane gĩtĩo andũ mane arĩa angĩ gĩtĩo nĩgetha na inyuĩ mũneo gĩtĩo. Gĩtĩo yeah. Ũrarioga mũno mwarimũ Nyũtũ. Ũkabira wĩ mathukuru-inĩ nĩ ndĩronire article ĩmwe ũrandĩkĩtwo nĩ mũrutani wa Mount Kenya University mũthenya ira ngathĩti-inĩ ũhoro wĩgiĩ kũhũrana na ũkabira. Yeah. Ndĩrathomire na niĩ nyamũ ĩyo ngwĩciria nĩ ĩrandĩkĩtwo nĩ Simon Gicharu the founder wa Mount Kenya University. Ũrĩ kuo o toguo araugaga ona ciũngano university ũrathiĩ ũgakora nĩ kĩũngano kĩragwo atĩ nĩ kĩũngano gĩa Central Province nĩ kĩũngano kĩa the former Nyanza Province kana whatever no actually nĩ kĩũngano gĩa gĩkabira. Ũkabira ũrĩ kuo no nĩ tũrahũrana naguo mũno rĩu na gũikara tũkĩraga ciana maũndũ ta mau ũraigua ngĩgwĩka. No nĩ mũkorwo na wĩra mũritũ arutani? Mũrutani nĩ akorwo na wĩra mũritũ mũno tondũ maũndũ mathũka kĩndũ kĩa mbere nĩ mwarimũ nĩwe ũkorwo akĩlaumĩwa na ndiramenya ũrĩa kũrĩkwo tondũ mwana nĩ agire we kũneo responsibility. Tũtiendaga ta rĩu nĩnjĩraga kuona ka incident very interesting. Ciana cianyitĩtwo Nyĩrĩ mbathi-inĩ cigĩka maũndũ matarĩ mega na ũndũ ũrĩa wamakirie mũno nĩ atĩ andũ othe arĩa maragia ũhoro wa ũndũ ũcio kĩndũ kĩa mbere nĩ mũrutani arekaga atĩa no gũtirĩ mũndũ wendaga kũririkana atĩ ciana ici nĩ ihingire na cia release officially nĩ mũrutani. Number 2 to arutani ndĩririkanaga he mũthigari ũmwe onakorwo ndigĩenda kuga ũrĩa ekĩte nĩ ekĩte wega nĩ ũndũ wa kũhũra mbica na agaikia social media-inĩ ya mũirĩtu ũmwe taika ndigaiga nĩ ekĩte wega no gũtirĩ kĩũndũ kĩu gĩothe gĩgĩthira gũtirĩ handũ tuonire mũndũ wendaga kũũria atĩrĩrĩ ciana ici cio rĩ ciekaga ũguo nĩkĩ. Mbere matatũ ĩbataire gũkanjĩrwo marũa which is true anyway nĩ andũ agima nĩ bataire kũmenya ũrĩa megwĩka no na mwana onake rĩ nĩ abataire kuonio nĩ abataire gũkorwo e responsible tondũ ta rĩu tũkoragwo na thĩna ta rĩu mwana akũrĩgistwo kĩgerio Kamau mwana wa form 4 ona literally angĩkũhũra mahi ndũrĩ ũndũ ũngĩka no agoka gwĩkĩra kĩgerio hau agĩgũthirĩkagia. Niĩ no njĩcirie atĩrĩrĩ nĩ kũbataire mwana rĩ amenye onake nĩ responsible no ũngĩkorwo for example nĩ ũrĩgistĩte kĩgerio ũcoke wĩke iũndũ ciho nĩ ũbataire kuonio atĩ no ũgirio gwĩka kĩgerio getha mwana ũcio akorwo na guoya tondũ rĩu thaa ici ũrĩa tũraria tũrauga ũhoro wa mwana we akorwo na all the rights without any responsibility. Rĩu ndĩrona thukuru ĩno yaku nĩ airĩtu nĩ airĩtu atheri St Michael's Girls High. Mũikaranagia atĩa na airĩtu aya? Airĩtu of course nĩ aritũ ciana cia airĩtu. Ciana cia airĩtu nĩ ciana njega mũno by the way. Kĩrai mwana ndikuga gũkĩra imwana no me raithi kũmacontrol gũkĩra rĩu anake no rĩu rĩ principal wao nĩ a lady deputy nĩ a lady nĩ ũndũ he maũndũ mangĩ naguo ta rĩu wĩ mũndũrũme mairĩtu twangĩhota gũtonya ta rĩu ndũngĩmenya ũrĩa kũrathiĩ ndomu wega tondũ ndũngĩhota gũthiĩ ũingĩrĩte kuo. Koguo rĩu kĩrĩa twĩkaga nĩ tũkĩrĩ limits ta arimũ arũme ya kũrĩa tũngĩkinya no rĩu tũgĩkorwo na arimũ ladies a gũthiĩ nakuo no airĩtu nĩ ega na airĩtu toguo ũiguaga rwĩmbo rũkĩina atĩ nĩtũgĩkena makenagie Ngai airĩtu nĩ matũmaga ngoro yaku ĩkene mũno ta rĩu rĩrĩa niĩ ndĩ kũu manjĩtaga daddy rĩu ndagera kũu nĩ daddy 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 ũguo ũkaigua ngoro wega. Koguo airĩtu nĩ ega na Marabatara gũikara ũguo ngiugaga. Na gũthiaga atĩa tondũ thukuru imwe cia boarding nĩ tũiguaga rĩngĩ kĩrĩthi cia wa mĩtugo kũrĩa nĩkĩ gĩthiaga na mbere tondũ nĩngũririkana cukuru ĩmwe ya airĩtu yaikirio mwaki. Ũgwĩciria nĩkĩ gĩkoragwo ngĩingĩra meciria-inĩ ma ciana? Ciana ici iria ciĩkĩte Kamau cia thikũ ici rĩ, nĩ ciana to ngũgwetete harĩa tũkĩambĩrĩria, nĩ ciana tofauti mũno. Nĩ ndũnie. Nĩ ciana ndũnie. Na nĩ ciana mahana atĩrĩrĩ, mwana no eke kĩũndũ ta kĩngĩ kĩrĩa kĩtwo thukuru ĩmwe haha Nairobi itegũtinda ngĩgweta. Tũgĩthoma twaiguire atĩ mwana ũcio ekire ũguo kinya gũcina arĩa angĩ tondũ tu nĩendaga gũtransfer. No eke kĩũndũ kĩnene mũno getha mainũke. Nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini. Nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini getha inũke. Tondũ mwana ũyũ ũmũthĩ nĩendete mũciĩ mũno gũkĩra cukuru. Na he mũndũ wĩrĩga kũ-analyze akiuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩatũmaga ithuĩ by the way tũgĩthoma nĩ twendete cukuru gũkĩra mũciĩ, tondũ school was better than home hĩndĩ ĩyo, but today home is better than school. Hĩndĩ ĩyo TV yonekaga cukuru, mũciĩ gũtiarĩ. Thitima cionekaga thukuru, mũciĩ gũtiarĩ. Rĩu maũndũ makĩgarũrũka, rĩu TV wakorwo nĩ thukuru no ũkĩonire rĩngĩ rĩmwe na rĩmwe rĩngĩ weekend, no rĩu wĩ mũciĩ nĩ ũkuona mahinda mothe. Gathitima rĩu mũgathe President Uhuru wa Kenyatta marĩ na mũnini wake William Ruto nĩ mateithĩtie mũno gũgakĩgĩa na thitima everywhere, koguo ga TV rĩu kekuo kũndũ guothe, koguo mwana nĩ akwenda mũno rĩrĩa mũciĩ, tondũ mũciĩ nĩ kwega, ningĩ mũciĩ nĩ gũkĩrĩ cabaci ĩnĩrĩ na nĩ wamenya cukuru tũkĩrĩ agĩrĩri maita maingĩ, koguo rĩu nĩ mekaga kaũndũ ta kau na mwana nĩ egũcinda ti tondũ ena ũru, arenda o kĩũndũ gĩgũtũma mainũke marĩ othe agakena. Mũciĩ nĩ kũrĩ gacabaci. Yes, na tũbacon na tũbacon na tũmatumbĩ na gwĩtwo kamamu maita maingĩ, no kũrĩa cukuru rĩmwe tũtikĩhotaga gwĩka ũguo tũkũ. Aya ngunda tũmaĩ mwarimũ, tũgĩcokereria nĩ ngũraciĩrĩria mũratũtũmĩra. Twĩna mwarimũ Joseph Nyũtũ wa Ngũgĩ nĩ wa kuma kũrĩa St Michael's Girls High School kũrĩa mwena wa Keno, na tũrarora ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, ũteti na gĩthurano, tondũ maũndũ maya mothe nĩ maitũ na gũtirĩ ũratigwo na thutha, maroka maumanĩte thutha back to back. Nĩ gĩthurano tũcoke tũthiĩ kĩgeranio bũrũri ũtacũkie makinya macio.